Thank you. Ndĩrenda tũnyitanĩre ndagĩka cigana ũna twarie ũhoro wa kũmenya Ngai. Na ndũngĩhota kũmenya Ngai, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya njĩra ciake nĩkĩ. So nĩngwenda ũndegere matũ harĩa ũrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũrĩa wa goro mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai. Na gũtwarana na Ngai waku kĩrĩa gĩ kĩa goro mũno nĩ kũmenya Ngai nũũ. Na warĩkia kũmenya Ngai nũũ ũkahota kũgera njĩra-inĩ ciake na ũgeka maũndũ marĩa mamũkenagia na marĩa mangĩtũma we nawe wĩgĩre thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkwenda gũkinya ũguo wĩyũrie atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ kĩĩ kana Ngai nĩ kĩĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, Ngai ti kĩndũ tũrĩ tuona, so it is a spirit. Ũcio nĩ roho. Ti atĩ nĩ kĩndũ tũrĩ tuona na maitho, nĩ kũigua tũiguaga. Na wona twaigua tũgetĩkia. Twarĩkia gwĩtĩkia tũkamenya atĩ nama nĩ kũrĩ Ngai. So the spirit ĩyo nĩyo ĩkoragwo, nĩyo ĩtũ control-aga. Roho ũcio wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo ũtũ control-aga, na watũ control ũgatũteithia kũhota gũikara ta ũrĩa we Ngai ũcio twaragia ũhoro wake ahana. Na mahinda maya nĩngwenda tũhũthĩre ndagĩka nini mũno nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũikara ta mũbango wa Ngai. Gũikara na mũbango wa Ngai, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtaũkwo Ngai nĩ kĩĩ. Na warĩkia kũmenya Ngai nĩ kĩĩ rĩ, nĩgetha kĩu ũĩ nĩkĩo Ngai rĩ, ũhote gũikara takĩo. Koguo mahinda ma hwainĩ nĩngwenda ũnyitanĩre hamwe naniĩ, na tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ Ngai ti kĩndũ ndũrĩ wona. Ti mũndũ ũrĩ wona, no nĩ kũigua ũiguaga na ũgetĩkia kuma thĩinĩ waku. Warĩkia gwĩtĩkia kuma thĩinĩ waku rĩ, ũkambĩrĩria gũkinya makinya marĩa we mwene endaga, tondũ nĩwe mũrĩithi waku. So rĩ, Ngai nĩ roho. Ngai nĩ roho. Koguo roho hĩndĩ ĩrĩa woka thĩinĩ waku rĩ, nĩguo ũtũmaga ũgagũcenjia kana ũgagwaka, ũgatũma thamiri yaku ĩhote kũrũgama na ĩikare wega, na ũkambĩrĩria gũikara ta mũbango wa Ngai, onakorwo ndũrĩ wamuona, onakorwo mũtirĩ mwaikarania nake. Na koguo mahinda maya nĩngwenda kũhũthĩra ndagĩka nini mũno wĩ harĩa ũrĩ, nĩgetha ũthikĩrĩrie na nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũikara ta ũrĩa Ngai witũ angĩenda, na ũrĩa ũngĩhota gũikara kũringana na mũbango wa Ngai. Ndũngĩhota gũikara na mũbango wa Ngai ũngĩkorwo wĩ nja ya Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru no nginya angĩtuĩka nĩwe ũkũhota gũgũtongoria. Na korwo no tũrore thĩinĩ, ũngĩrora maandĩko matheru, hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yũrĩte na ĩgathira na ĩkehera, mahinda-inĩ macio tũtirĩ handũ tũngĩonekire mweke wa kũhota gũcemania na Ngai rĩngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai mwene aiguire tha nĩ ũndũ witũ, akĩheana mũriũ nĩwe wĩtagwo Jesũ Kristo, ũrĩa wokire arĩ wa mumu akĩambwo mũtharaba-inĩ. Ciugo cia Ngai ciugaga hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩgetha ambate atigane na ithuĩ, akiuga niĩ nĩ ngũthiĩ, no wona ndathiĩ ndikũmũtiga mũrĩ oika, nĩ ngũmũtigĩra Roho Mũtheru nĩgetha amũikaragie. So the key word nĩ ngũmũtigĩra Roho Mũtheru nĩgetha amũikaragie. So gũtigĩrwo Roho Mũtheru rĩ, nĩguo ndĩrenda twambe tũmenye atĩ roho ũyũ warĩ kuo rĩ, roho ũyũ nake Kristo rĩrĩa amenyire nĩ gũthiĩ arathiĩ egũtiga nĩgetha ũgwatanĩre hamwe na ithuĩ rĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaragia tugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa Ngai ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. So Roho Mũtheru nĩ okaga hĩndĩ ciothe nĩgetha ithuothe tũgĩe na ũtaũku na tũgĩe na ũmenyo wa kũhota kũmenya Ngai wega, tondũ Roho Mũtheru nokĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩatweherera, nokĩo gĩtarĩ kĩehera thĩinĩ witũ. So nĩ akoragwo arĩ mũteithia, nĩ akoragwo arĩ mũtũcaĩri, nĩ akoragwo arĩ mũtuonereria njĩra, nĩ akoragwo arĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ. Ona mahinda marĩa twahana ta twaina marĩ, roho ũcio we mwene nĩ atwaragĩria. Na ũngĩthoma ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians 3, ciugo ici ciandĩkirwo nĩ ndungata Ngai yetagwo Paũlũ. Paũlũ andĩkagĩra kanitha wa Korintho, na hĩndĩ ĩrĩa amaragĩria rĩ, thĩinĩ wa 2 Corinthians 3 verse 17 rĩ, augire atĩrĩrĩ, nake Mwathani rĩ nĩwe roho, na ho roho na harĩa roho wa Mwathani ũrĩ, niho hahoranagĩrwo ũkombo. Nĩ ngwenda ũnyitanĩre nani mũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wake, tondũ arauga atĩrĩrĩ, Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa aragĩria kanitha wa Korintho amerire atĩrĩrĩ, nake Mwathani nĩwe roho. So Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩwe roho. So Ngai nĩ roho. Na agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, naho harĩa roho wa Mwathani arĩ rĩ, niho hohanagĩrwo ũkombo. So rĩrĩa roho ũyũ wa Ngai warĩkia gũka thĩinĩ witũ rĩ, nĩ kuohora ũtuohoraga ũkombo, tũkahota kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki, tũkahota kũgĩa na ũndũ wa kũhota kwĩgwatĩra na kũhota gũthiĩ na mbere. Tũtingĩhota gũthiĩ na mbere tũngĩkorwo tũtirĩ na Roho Mũtheru. Tũngĩkorwo tũtirĩ na Roho Mũtheru rĩ, tũgũtũũra tũrĩ o ngombo. So kĩrĩa gĩtũmaga ũkombo wehere na ũthire nĩ kwamba kũmenya Roho Mũtheru nĩ aingĩra thĩinĩ witũ, nĩ ambĩrĩria gũcenjia meciria maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena Roho Mũtheru rĩ,
atumaga thamiri ya mundu ituike thamiri njega na nginyanĩru. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũrĩ na mahĩtia rĩ, ndũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa mahĩtia macio, tondũ ciugo cia Ngai irauga atĩrĩrĩ, harĩa hena roho ũyũ wa Ngai rĩ, kana roho wa Mwathani handũ harĩa ũrĩ rĩ, nĩho honanagĩrĩrwo ũkombo. So nĩ kũrĩ andũ thaa icio matũraga ũkombo-inĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa mekĩte rĩ, matirĩ mahota kũhe Ngai kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matirĩ metĩkĩrie Roho Mũtheru oke thĩinĩ wao. Na Roho Mũtheru ona arĩkia gũka thĩinĩ waku rĩ, nĩ gũcenjia acenjagia maũndũ maku, nĩ gũcenjia acenjagia mũndũ waku, akambĩrĩria gũgũ-control, so aga take over, akahota gũkũhe access ya kũhota gũkinya harĩ Ngai ũtarĩ na guoya na ũtarĩ na gwĩtigĩra. Tondũ angĩkorwo roho ũyũ nĩwe Ngai rĩ, koguo hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ arĩhotaga gũgũtongoria na nĩ arĩtũmaga maũndũ marĩa mothe ũrathiĩ na mbere na gwĩka rĩ, magakorwo marĩ mega na marĩ makinyanĩru, tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa ũkombo. Koguo ndũngĩka maũndũ me mũgarũ kũringana na wendi wa Ngai. No ũngĩthoma ciugo cia Ngai ũkĩranĩria hamwe naniĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 13, thĩinĩ wa 1 Corinthians 13 verse 1, ciugo cia Ngai ikauga atĩrĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ thiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na ngoro itarĩ na wendo, no njikare ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga, kĩaringwo, kana thani ĩrĩa ĩhũrithanagio ĩkagamba karagaca. Angĩkorwo nĩmenyaga kũratha mohoro, na ngamenya maũndũ mothe ma hitho, ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndĩna wĩtĩkio, ona o ũrĩa mũthũngĩrĩru kinya ngahota gũthamia irĩma, no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani ndirĩ bata ona hanini. So nĩ kwendaga twambe tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩkia gũka thĩinĩ witũ rĩ, nĩ gũ-create a-create-aga wendo thĩinĩ witũ, na wona arĩkia gũ-create wendo thĩinĩ witũ rĩ, tũkagĩa na ũrũmwe na tũkagĩa na ũiguano. No hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaga ũndũ ũyũ ũkũgĩa, tũngĩaga wendo thĩinĩ witũ rĩ, that means Roho Mũtheru ndarahota gũtũtongoria, tondũ Roho Mũtheru kĩrĩa gĩatũmire oke kana kĩene gĩake rĩ, nĩ gũtũnyitithania. Tũngĩrora ithuĩ rĩ, twĩ maciaro ma Roho Mũtheru, tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa onire mũndũ nĩ araihanĩrĩirie rĩ, nĩho anengerire mũriũ Kristo nĩgetha oke acokie wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ nake. So Roho Mũtheru kĩrĩa gĩatũmire akorwo ho, okaga gũtũteithia kũgera njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ kũrehe arehaga wendo gatagatĩ-inĩ gakwa na mũndũ ũrĩa ũngĩ. No hangĩkorwo gatagatĩ-inĩ gakwa na mũndũ ũrĩa ũngĩ hatirĩ na wendo rĩ, Roho Mũtheru ndarĩ na kanya gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na nĩkĩo ciugo cia Ngai irauga atĩrĩ, atĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũthioma tũthiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na ngoro itarĩ na wendani thĩinĩ wakwa, ũcio no ũkorwo wĩ wĩra wa tũhũ mũno. Kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ, the foundation ya Roho Mũtheru rĩ, yokire kũrehe wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ, tondũ ũngĩrora koguo no tũrona maandĩko mangĩ mauga atĩrĩ, Ngai nĩ wendo, na ciugo cia Ngai cia kĩrĩrĩria ciauga atĩrĩrĩ, ciauga thĩinĩ wa 2 Corinthians atĩ nake Roho Mũtheru rĩ, nĩ Ngai we mwene. So angĩkorwo nĩwe Ngai we mwene rĩ, na Ngai nĩwe wendo rĩ, tũbataire gatagatĩ-inĩ gaitũ tũikare na wendo, na twarĩkia gũikara na wendo rĩ, tũhote kũgĩa na ũndũ tũngĩhota kwĩrahĩra, tũhote kũgĩa na ũndũ tũngĩhota gũkinyũkia, tũhote kũgĩa na ũndũ tũngĩhota kwĩraga Ngai hĩndĩ ciothe, tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai witũ angĩenda nĩ ũndũ wa tha ciake. Na tondũ tũtingĩhota maũndũ maya marĩ mothe rĩ, tondũ kĩa mbere tũrĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ, tũrabatara gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru atũtongorie na atwonererie maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na Paulo nĩ aririe, nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ mũno, na nĩ aririe na ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, akĩarĩria Galatia 5 raini ya 16, akiuga atĩrĩrĩ, raini ya 16, na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũrata wa Mwathani, kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nĩ gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru agũtongoragie, tondũ angĩrĩra Roho Mũtheru arĩkia gũgũtongoria rĩ, nĩ Ngai we mwene ũragũtongoria. To ciugo cia Ngai ũngĩririkana citwĩrire atĩrĩrĩ, naguo Roho rĩ nĩ Ngai, kana Roho rĩ nĩ Mwathani, nake Mwathani harĩa arĩ rĩ, handũ hacio rĩ niho hohoranagĩrwo ũkombo. Koguo tũtingĩkorwo tũrĩ ngombo tũngĩkorwo nĩ tũrĩkĩtie gwĩtĩkia kũna nama atĩ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ. That means kĩrĩa gĩtũratũ control nĩ Ngai we mwene. Na ikĩo ciugo cia Ngai cia kĩrĩrĩria ciuga atĩrĩrĩ, na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho. So mũndũ wothe ũthiaga atongoretio nĩ Roho rĩ, mĩkĩre yake ya maũndũ rĩ, ndĩngĩkorwo ĩrĩ na ũiru, ndĩngĩkorwo ĩrĩ na ũhinga, tondũ ũngĩrora foundation ya Roho kĩndũ kĩrĩa atongoretie rĩ, agĩkorwo ciugo cia Ngai irauga Ngai nĩ Roho rĩ, Ngai ũyũ nĩwe ũtwara
twaragia horo wake Ngai o niwe utacaguraga ndacaguraga kwa rogi ndacaguraga gwa ici ona hindi ria arika kuria mbura ri auragia mbura handu hothe muthenya wa umuthi nie ngihoya ri nawe ukihoya ri maundu macio mothe ni athikagiriria na agacoka agoka akahingia owe so thiini wake ri ni ari wendo wa mundu wothe na ni akoragwo etereire mundu wothe ugeraga raini-ini ciake nigetha mutongoragie na ikio cio ciake ciuga atiri na ningi nguga atiri thiagai mutongoretio na mutigeke maundu maria meriragĩrio ni mwiri 17 ikauga atiriri ni undu mwiri ni wiriragiria maundu maria matangiendwo ni roho nake roho akenda maundu maria matangiendwo ni mwiri ni undu maundu macio meri ni mahitanitie na nikio mutahotaga gwika uria mwendeire inyue ene gutire hindi ungiuga ati we ni utongoretio ni roho no maciaro maria uraciara thiini wa muturire waku ri matironania foundation ya roho mutheru thiini wa muturire waku tondu foundation ya roho mutheru thiini wa muturire waku ri ni gukorwo na ungai muingi ni gukoragwo hindi ciothe ni wendete mundu uria muriganitie ni gukoragwo hindi ciothe ni urakea about your neighbor ni urabatara gukoragwo kimenya atiriri ndungirorera mundu uria ungi akiria thina umurorete tondu roho mutheru kiria arehe thiini witu ri arehaga uiguano arehaga wendani arehaga kuthie na mbere arehaga guthutukania koguo riria ungikora thiini wa muturire waku ni wina maundu ma guthutukania ri kindu kia mbere ni ubatire kumenya atiriri Ngai ndari hamwe nawe tondu korwo ari hamwe nawe ri ciugo cia Ngai cirauga atiriri roho ri ni Ngai koguo Ngai we mwene nake handu haria riri niho hohonagirwo kombo ndingi expect ati we nduri ngombo no ni urarara utari toro ugiciria uhoro wa mundu uria ungi ndigu expect ati nduri ngombo no ni urarara ugiciria uria guthukiria mundu uria ungi muturire urabatara witikire roho mutheru agu control ona arikia gu control na ingira thiini waku ri acenjie muturire waku uhote kurugama wega no uhote gukindirika wega ti maundu maingi urabatara thiini waku nigetha uhote gukinyanira kiria urabatara thiini wa muturire waku ri ni gwitikira roho mutheru agutongorie na warikia kumenya roho mutheru ni kiri na warikia kumwitikiria thiini waku ri ni kuhota gugutongoria na maundu maria mothe urikaga ri ni marigacagira na nduri hindi urikorwo wi ngombo tondu Ngai we mwene atwira atiriri angikorwo ni roho ri aingira thiini witu ri handu haria ari ri hatire no kombo ungikorwo ho so twina kimuthingi mwega na mukinyaniru wa kwamba kumenya bata wa roho mutheru ni ki thiini wa miturire itu ni gutu control na gutuonia maundu maria twagirwo ni gwika na ikio ciugo cia Ngai ciakireria ciga Paulo akira andu aya atiriri nikio tutahotaga gwika maundu maria twiririirie ithue ene tondu sometimes ni tukoragwo tugitongorio ni mwiri hindi ria ukuona maundu maria ureka maundu matari na kiguni thiini wa muturire waku ri hindi ria urona maundu maria ureka maundu matari na kiguni thiini wa murata waku ri first of all batire ukorwo kimenya atiri kiria kiragutongoria ti roho wa Ngai no ni mwiri tondu mwiri o witu ri ciugo cia Ngai ciuga atiri ni wiriragĩria maundu maria roho atangienda na roho akenda maundu maria mwiri atangienda na kono tuhote guthoma ciugo cia Ngai thiini wa verse 18 ndauga atiriri na korwo mutongoragio ni roho ri mutiathagwo ni watho so ndirenda kuga atiri hindi ria twatongorio ni roho ri tutire thiini wa watho verse 19 ikauga atiriri na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni umwe o wega namo ni maya nindenda gukwira atiri Biblia ni rahothagia gutariria wega muno indo ici ciere ititwaranaga indo ici ciere itinyitanaga tondu o mundu ni ari undu wake mundu uria urikitie kumenyana na Ngai ri ni akia na roho mutheru thiini wake nigetha mu controlage no muonagirio agirwo ni gwika na ciugo cia Ngai kauga atiri angiko indo ici ciere itihana ine ri hindi ria mu thiini wa muturire waku no gicontrolwo ni kiundu gikiri ugakorwo ukimenya atiri ucio ti Ngai uragu controla no ni o mwiri waku uragu controla no ni kwenda kuririkania kwire atiri ni na cira uri mbere yaku na nirabatara gwita ukona kurugama wega na kumenya atiriri above everything thutha-ini ri ndugacirithio ni mundu ucio kuhunjagiria ndugacirithio ni mundu uria mwaragiria nake no mundu uria gagucirithia at the end of everything ni Ngai we mwene na Ngai uyu niwe twerwa atiriri niwe roho wake na ke roho ni arandu hothe arugamite na haria tongoretie ri hatire na ukombo ungithoma ciugo cia Ngai uga atiriri maundu maria makome ma kimwiriri ciugo cia Ngai uga atiriri ni maya ikauga umaraya ni meririria mathuku ona urathoni mirongo ikauga atiriri na kuhoya mihianano na kurogana ona uthu na kugitana na uiru na marakara na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu ningi gucumikira na kurio ni maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagirire ona maundu mangi ta macio na ha uhoro wa muri ngumwira na ma ota uria ndamwirire na ma ati mbere
ati andu aria mekaga maundu ta macio matikagairwo uthamaki wa Ngai. Ciugo cia Ngai kauga atiriri, mundu uria wika maundu ta macio ri, mundu uria wikoraga ari ngombo ri, kuingira umaraya ri ni ukombo, kuingira thiini wa maruga maria mainagirwo nyimbo iria itagirire ucio ni ukombo, tondu maundu macio ni mokoraga mena tamaa, matingigwitikiria guikara wega. Kugia na uiru thiini waku ri, kugia na rumena thiini waku ri, ucio ni ukombo munene muno uria uturaga winaguo. Na ciugo cia Ngai itwirire atiriri, handu haria Roho Mutheru ari ri hatikoragwo na ukombo. Mundu wothe ukoragwo na maundu maya ma gutura mwiri wake wiriragiria ri, aturaga ari ngombo ya muturire wake. Na nikio ciugo cia Ngai ciakiririe ciuga atiriri, mundu uria wika maundu ta maya mari mothe ri, mundu ucio ndari hindi akagaithio uthamaki wa Ngai ona ri. Ungithoma thiini wa verse 22 ikauga atiriri, no macio ri 22, no maciaro ma Roho no ndenda tunyitane na ni ngwira atiriri, koguo ri that means mwire ni maciaro make, naguo mwanaguo na kiroho ni maciaro make. Na ni kwenda urikane atiriri, Roho Mutheru ri tuona niwe Ngai, so na haria Ngai ari ri maundu mothe ni magacagira ni makinyagira. Ciugo cia Ngai kauga atiri maciaro ma Roho ri ni maya, ni wendani. Na noguo gukoretwo twathoma thiini wa ibuku ria 1 Corinthians 12 verse ni kauga atiri, ona ungithioma ri, ona wone ta wina roho muingi na wendani thiini waku gutire ri, that means ucio ni wira wa tu. Ciugo cia Ngai ciagithie ciuga atiriri, ati maciaro maria Roho Mutheru arehaga thiini witu ri, kindu kia mbere ni wendani, ni gikeno na thayu. Wendani, ni gikeno ona thayu. Koguo kindu kia mbere riria Ngai ambiria go control ri thiini waku, ona mundu uria ungi ri ndungikirieti uru tondu wina wendo thiini waku, ndungireka mundu ucio age gikeno, ndungireka mundu ucio age thayu. Koguo kiria kirabatarania thiini waku ni go make sure mundu ucio ungi mwe nake ni arakorwo na ihinda agakorwo ni ari na thayu, ni arakorwo ena ihinda agakorwo na gikeno, mundu ucio ni arahota gukinyanira wega. Hindi iyo ni hotaga kumenya atiri mundu uragutongoria no uri thiini waku ri ni Ngai we mwene no ti mundu. But many of us wira witu ni gukirieti uru. Wona mundu ungi agithie na mbere urararakwo na tiwe undu uria uratuma thie na mbere angitiga ndungihota guthie na mbere. So gukagia na uiru thiini witu, kwagia na uiru thiini witu ri, Ngai tugakorwo turanitwo nake. Roho wa Ngai ndangigia kanya thiini witu, no Roho wa Ngai agia na kanya thiini witu hindi ria twetikira gutuika andu a guthingata wendo, riria twatuika andu a guthingata gikeno, riria twatuika andu a guthingata thayu. No ngithoma ciugo cia Ngai kauga atiriri, na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka. Kiuria giakwa ni atiriri, thiini wa maundu maya mothe ri, thiini waku no ukorwo na utugi. Wahota kuona mundu for sure ni arauga ati ni mukanitha, ni arauga ni arugamite wega, ni araiga njira-ini cio thingu, ona no wahunjagia kwao, no wakora maundu maria ena mo ri thiini wa andu ao ri, no akore mundu ungi akiria thina amurorete. No ciugo cia Ngai ciuga atiri mau tiwa maciaro ma Roho Mutheru, tondu Roho Mutheru ri maciaro make ni kugia na thayu na wendani. Kindu kia mbere gukagia na kindu gitagwo gukiririria. Ndiwe thiini wa muturire waku kana ni maundu maigana uhetukagira, ndiwe kana ni hotaga gukiririria, kana hindi ria wona mundu ni agwika uru ri na ndureka mathabu mundu ucio kana mwira-ini imwe kana mutirira-ini imwe ri, aya gukorwo we atongoragio ni mwiri na we atongoragio ni roho, no ni urenda gwika uria eka, ni urenda gwika revenge. No ciugo cia Ngai rauga atiriri, mundu retongoragio ni roho ri, mundu ucio thiini wake ni kuri kindu gitagwo gukiririria. Mundu ucio ni mundu uri na wendani, ni mundu wina thayu. Koguo mundu urahota gukiririria ri ni mundu utangikorwo ataganiirie, ni mundu witikirite gukorwo ati ni mundu urehokeka. Thiini waku muthenya wa umuthi no nguria atiriri, mwe no uhote kwihokeka he mundu uria muri nake. Hihi ri ni uthiaga kanitha ni sawa na maundu maku mothe ni mega na ni wiraga andu Roho Mutheru ari thiini waku ri, hihi no uhote kwihokeka? Kana hindi ria watigwo wi wika ri ukoragwo hindi iyo niguo umite nja muno, kana hindi iyo ugaga ni sawa ni tugatungana kanitha-ini, kana ugaga ni sawa ni ndahonokire. But is for sure maciaro ma Roho Mutheru ri thiini waku ni kugia na gukiririria, ni kugia na undu ucio wa gutugana, ni guthii na mbere na gwikana wega, gwikaga maundu mega hari andu aria mutithanagia nao. Iyo niyo the foundation ya kuonania ati ni Ngai uragutawara. Koguo hindi ria waima nja ya maundu maya ri ukamenya ti Ngai uragutawara we uri mwiri-ini, tondu maya ni maciaro ma Roho Mutheru. Na tuigwa maciaro ma mwiri, maundu maria makorwo maciarite ni ikeno nyingi muno, no ni ikeno itari na value, cia kuguithia dignity ya mundu, cia gutuma andu mamenane. Maruga maria mainagirwo nyimbo itagirire ni andu mathiaga makanyua njohi mageka maundu maria mangi,
ugakora nĩ matemenganire na nĩ maninanire. No ũcio rĩ tiguo muoroto wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ witũ rĩ, nĩ gũtuonia atuonagia njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. Nĩ mũndũ wonanagia atĩ nĩ tũbataire gũthingata thayũ, nĩ mũndũ wonanagia tũbataire gũthingata gĩkeno, nĩ mũndũ wonanagia tũbataire ũhoro wa kũgĩa na gũkirĩrĩria na kwĩgirĩrĩria merirĩria marĩa moru na kũgĩa na kwĩhokeka. Ningĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 23 ĩkauga atĩrĩrĩ, na kũhorera na kwĩrirĩria merirĩria ma mwĩrĩ macio gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciao ona merirĩria mao. So hĩndĩ ĩrĩa watĩkĩra Roho Mũtheru arĩkie gũgũ-control na akũnyite wega rĩ, nĩ kwamba wambaga mwĩrĩ waku. So nĩ kũrĩ maũndũ wonaga nĩ possible kũmeka, no tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ndagwĩtĩkĩrĩtie kũmeka rĩ, no ũhetũkĩre handũ ũkona ũndũ ũyũ nĩ possible kũwĩka no ndũkũwĩka tondũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku nĩ aragũ-control, nĩ arakuonia njĩra, nĩ arakuonia wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. So niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩenda gũkũrania atĩ rũhĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ gwĩtaũkwo na kũmenya na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa mũtũrĩre waku, kũmenyaga nĩkĩ gĩgũtawaraga. Hihi nĩ mwĩrĩ waku ũgũtawaraga kana nĩ Roho wa Ngai ũgũtawaraga? Tondũ kũrĩ andũ thaa ici mena roho na no mathiomaga. Paulo hĩndĩ ĩrĩa aragĩria kanitha wa Corinthians rĩ, hĩndĩ ĩrĩa meraga atĩrĩ, ona ũngĩthioma mũno rĩ, ona wonanagia nĩ ũraria na araika rĩ, na thĩinĩ waku gũtirĩ na wendo rĩ, ũcio no ũkorwo ũrĩ wĩra wa tũhũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũthioma mũno rĩ ti kũgĩa na Roho wa Ngai. Gwĩka maũndũ mangĩ nĩgetha woneke ta ũrikĩire mũno rĩ, kũu tiguo kuga atĩ nĩ kũgĩa na Roho wa Ngai. No kũgĩa na Roho wa Ngai rĩ, nĩ gwĩka maũndũ marĩa Ngai athanĩte mekagwo, nĩ kũgeragia gũikara na mũbango wa Ngai. Ona gwakorwo nĩ kũritũ nĩ ũrageria kwĩji-squeeze, ona wakorwo nĩ ũrona ũndũ nĩ ũbataire nĩ possible kũwĩka, nĩ ũreka piũ piũ ũkona mũndũ nĩ arakũhĩtĩirie, mũndũ ũyũ nĩ aragwĩkire kĩũndũ ũtangĩhota kũmũkirĩrĩria. No wacoka waririkana atĩrĩrĩ, mũndũ ũratongorio nĩ watho wa Ngai wa Roho Mũtheru rĩ, nĩ arĩ na ũkirĩrĩria, ona wĩkĩtwo ũru ũgakirĩrĩria, no keyũmia nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ arĩ na hinya na nĩ kũhota gũgũtongoria. So hau nĩ haku na hau nĩ hakwa. Ũmenye atĩrĩrĩ, nũ ũgwathaga, nũ ũgũtongoragia, nũ ũgũcontrolaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũkĩhetũkĩra rĩ. Hihi nĩ ũrĩ wagĩa na wendani thĩinĩ waku? Nĩ ũrĩ wagĩa na ngoro ya gũtugana? Kana watugana ũkoragwo ũkĩenda gwĩka revenge tondũ nĩ ũrekire wega nĩ ũgekwo wega? Thĩinĩ wa maandĩko gũtirĩ handũ maria ũguo, mauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratongorio nĩ Roho Mũtheru rĩ, nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ũkirĩrĩria thĩinĩ wake, nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ gwĩka wega. Koguo gwĩka wega nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata, na gwĩka wega to nginya wĩke andũ anyu. Gwĩka wega rĩ to nginya wĩke arata aku. Gwĩka wega no wĩke handũ hothe. Ũndũ ũrĩa wariĩ gwĩka rĩ, nĩ ũbataire kwamba kũũbario ũkona atĩrĩ ũndũ ũyũ ndeka rĩ nĩ ũndũ mwega. Ngai we mwene no andutĩra wĩra nĩ mwega. Hihi mũndũ ũyũ ndarĩkia kũwĩka rĩ, nĩ ũranyonia ngerete mwĩrĩ-inĩ. Na warĩkia gũtaũkwo ũguo rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya Ngai wega na nĩ ũkũhota gũikara ta mũbango wa Ngai. Na waikara ta mũbango wa Ngai rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũteithagĩrĩria gũikara na njĩra iria Ngai witũ endaga. Na Roho Mũtheru rĩ, tuga ndarĩ bata na irimũ. So hĩndĩ ĩrĩa wehera njĩra cia Roho Mũtheru rĩ, waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ rĩ, wamba ũtuĩkaga kĩrimũ. Watuĩka kĩrimũ rĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ mũngĩkĩgĩa ngwatanĩro hamwe nake. Na nĩkĩo ũrakora thaa ici hau tũrĩ rĩ, andũ nĩ akristiano no nĩo mena ũru mũingĩ gũkĩra pagans. Tondũ mũndũ wothe rĩ, bata witũ nĩ rwĩmbo nĩ ndahonokire. No wona wahonoka nĩkĩ gĩcontrolaga, nĩkĩ gĩathambirie thamiri yaku, nĩkĩ kĩamĩcenjirie. Warĩkia kũmenya kĩrĩa kĩamĩcenjirie rĩ, nĩ ũkũhota gwathĩkĩra wendo wa Ngai na wĩikare ta kwenda kwa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũhoro wa kũmenya Ngai nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Kũmenya Ngai ti ũrĩa andũ maugaga, kũmenya Ngai ti ũrĩa andũ meciragia, kũmenya Ngai nĩ ũrĩa we ũtuĩte nawe. Ndũngĩhota kũmenya Ngai tondũ ũndũ wa andũ. Tondũ warora andũ nĩ ũrĩkoraga andũ acio rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũno mangĩgwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũngĩrĩkia kũmenya Ngai na ũcoke wĩikare ta ũrĩa Ngai witũ endaga, nĩ ũhotaga gũkorwo na benefit nene thĩinĩ wa mũtũrĩre ũratũra na mũtũrĩre ũrĩa ũgoka. So nĩ possible ĩtĩkĩra tu ũmenye Ngai. Warĩkia kũmenya Ngai rĩ, akũbidi Roho wake Mũtheru nĩgetha ũgũtongoragie. Nĩgetha wona arĩkia gũgũtongoria maũndũ marĩa mothe ũrĩbataraga nĩ marĩkinyanagĩra na nĩ marĩgacagĩra. No njage maũndũ maingĩ mũno ingĩmwĩra, no nĩ wega mũno choose kũmenya Ngai na gũikara ta mũbango wake thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ na ũrĩa ũgoka. Tondũ ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John 3:36, mũndũ ũrĩa wĩna Kristo ena muoyo wa tene na tene. So warĩkia kũmenya Kristo nĩ wamenyana na Ngai na nĩ wagĩa na muoyo wa tene na tene. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru agũcontrol.
Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩcini, ndungataga na kanitha wa APCA, na wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega.